Taũni-inĩ ya Rongai na Kware Kajiado ya Rũgongo nĩkuo anyitĩte mĩaya mambĩrĩirie thabarĩ yao makuĩte bendera ya bũrũri wa Kenya makĩhunjĩria mũingĩ ciĩgemaine na bata wa kũiga thayũ. Marĩkia gũkũ matumĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiserian na haha maobitha kuma thirikari-inĩ nene na ya kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na ya ithũĩro, maobitha borithi gatagatĩ-inĩ kangĩ magomithanĩtie mũingĩ wa gũkũ nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ. Kumekuwa na shida ya maongeo kati ya serikali na wananchi. Tunataka kuvunja hiyo baria na ndiposa tumeweza kuja hapa siku ya leo. Matokeo ambayo yametokea siku ambazo zilipita ni matokeo ambayo zikuwa nzuri, lakini kupitia maongeo, kupitia ushirikiano, wakati ambapo watu wana malalamishi tofauti, tunaweza kuwa na good channels ya kuaddress. Uici, wendia wa ndawa cia kũrebia na njũragano iria cio iragia aikari gũkũ, no mũingĩ ũkiuga thutha wa gĩikaro gĩkĩ marĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra. Mũthenya wa mũthĩ no njuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ kwagĩa na kamweke gaitũ na nene aitũ matũtherera ngoro atĩ ona ũngĩtwara information harĩa ndũkae gũkorwo wĩna wasiwasi, information ĩrĩa ũgũtwara ũkorwo ndũyũ ndũretigĩra. Tugite makiria na makiria ma macira makirite 10 ma andũ kũninwo na njĩra citaramenyekana, njĩra cia magegania magateo rũire haretwo demu. Ũndũ wa mbere nyambe ndĩhoe thirikari ya Kajiado West, Kajiado North, damu ĩyo ĩkĩrwo onako nĩ thigĩngĩ fence njerũ wa maota make ya ihiga tutikite mono. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Munini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed agĩtĩtĩrithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici na kũrehe thayũ matũũra-inĩ. Kwa hakika huu mkutano umekuja wakati munasab sana, yani wakati sahihi kwa sababu ya yale ambayo yanaweza kutokea katika sehemu yetu Kiserian. So huu mkutano imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi. Wananchi pia wajue viongozi ni kina nani anaweza kumfikia kama akona ujumbe ama akona habari yoyote ama akona shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea. Give us information and then count us accountable. Once you get information, tupeni information then tukuulize mmefanya nini. Without information you can do nothing. When incidents happen or they occur, police hawakuwagi hapo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari.